Muthoni wi mwega. Ii ni kwega mwari. He gutire muthenya utakinyaga. Ii ni wakinya. Njitagwo Mary. Wa Kamuti. Ehe. Na ndutaga na ruhonge rwa ngirigaca. Mhm. Munaini wa department ya mahiyo. Yes. Na riu nie ngoragwo ndi wa county ino ya Nyiri. Na riu ni wanjirite atiriri. Na thimu. Ati ni urenda kumenya nyumba ya nguku yakagwatia tondu ni wandaririo kanjira nguku ciaku ni irakua ni iragerera mathina matiganite ni kio ndoka muthenya wa umuthi ni wekaga muno ni guka mwa nyumire gwetereire muno tondu ni ngoretwo na thina muno wa mwako wa nyumba cia nguku tondu ta nguku iria ndi nacio kwaura ciĩ ndoro-ini heho kurio ni kiihu koguo ni ngoragwo na ngũkũ no ũkakora nĩ iriwaria ciakua nĩ irĩirwo nĩ kĩihu kwaura nĩ ciurĩirwo ngĩko nĩ ũndũ wa ndoro koguo ndakena mũno ke ũnyoni ũrĩa ngwĩkagetha thĩna ũcio thire tondũ mũthenya nĩ wakĩa-rĩ tũgĩthinga kuonio ũrĩa kiugũ kĩa ngũkũ gĩkoragwo gĩtariĩ Muthoni kĩndũ kĩa mbere gĩa kũmenya mahinda marĩa ũrenda gwakĩra ngũkũ ũndũ wa mbere nĩ kũmenya nyũmba ĩyo yaku yagĩrĩirwo nĩ kũrora nakũ na nyumba yaku ya ngũkũ yagĩrĩirwo nĩ gwakwo ĩrorete ngariũko ya kũrĩa riũa riumaga tugaga east west orientation mĩrũri ya mbere ya riũa-rĩ ndĩkae kũhũra ngũkũ thĩinĩ tondũ ngũkũ maita maingĩ ĩngĩhũrwo nĩ kĩriũa kĩu nĩ ĩtuĩkaga overactivated ũgakora nĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno thĩinĩ wa kiugũ na hau nĩ hatũmaga kinya ngũkũ maita maingĩ ciĩke atĩa cigerane ngero nĩyo twĩtaga kũrĩana nĩyo twĩtaga cannibalism mbura nĩ twĩna kũrĩa rĩmwe yumaga mbura nĩ okorwo yumaga ona mwena ũyũ maita maingĩ nĩ yumaga na mwena ũyũ o kũrĩa riũa riumagĩrĩra Muthoni hena kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga twakĩre ngũkũ citũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũgitĩra ngũkũ citũ kumanaga na kĩndũ tugaga harsh weather conditions nĩ mahinda marĩa tũiguaga weather ĩyo rĩ nĩ yakĩrũka ũgima mwega wa ngũkũ ciaku nayo nĩ ta kĩndũ ta mbura nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa mbura nĩ ciuragĩrwo nĩ mbura nĩ ũhoro wĩgiĩ riũa inene ngũkũ ĩyo ndugire ĩngĩhũrwo nĩ riũa inene maita maingĩ nĩ kĩaga na ũhoro wa kũgĩa na mĩhang'o mĩingĩ you know ĩgĩgeria kũgeria ũrĩa ĩngĩikara wega ĩnyu ũndũ wa rĩera rĩu nĩ rĩkĩrire kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kwĩgitĩra kumanaga na indo iria tugaga cingĩũka kũmaramaria ngũkũ citũ nĩ tũrĩ human predator nĩ ici na nĩ kĩrona nĩ wega gwakĩra ngũkũ yaku na ũkamĩhe ũgaka mũrango mũrũmu atĩ ona mũici ona korwo no agĩũke rĩ mbere ya akĩhingũra rĩngĩ no ũkorwo wa aratwo nĩ waigua kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kwĩmenyerera indo iria twĩtaga ciihũ nĩ kĩrona nĩ wega nyũmba yaku ũmĩkĩre waya no wĩkĩre waya ĩrĩa tugaga strong na ũcoke wĩkĩre ĩno ĩngĩ njeke nĩgetha kinya indo icio twĩtaga predators nĩ indo ta mbĩa ona kanyoni karĩa wonaga kanini onako nĩ ka predator tondũ nĩ kaingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku na gakarĩa irio nĩ wona koguo icio nĩ indo iria itũmaga kwĩna ciihũ kũrĩ na mbĩa kũrĩ na ngui kũrĩ na nyau koguo nĩ wega ũgĩaka nyũmba yaku ũmenye atĩrĩrĩ indo icio ciothe nĩ ũcigitĩrĩte nĩ weheranĩtwo nacio nĩgetha wĩra waku ndũkanakĩũrĩre thĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ ngũkũ ciaku rĩrĩa ũcihingĩrĩte Muthoni rĩ ci thĩinĩ wa nyũmba yaku rĩ nĩ ũhotaga gũcimonita nĩ wona nĩ ũhotaga kũmenya ngũkũ yaku ĩrĩa njega ĩna kathĩna na ĩrĩa ĩtarĩ na gathĩna no rĩrĩa ciĩna gũkũ nja ndũngĩhota kũmenya ngũkũ ĩna thĩna na ĩtarĩ na thĩna ĩtiguo haya ngũkũ ciaku ciĩ gũkũ rĩ nĩ ũhotaga kũmenya ciarĩa kĩ nĩgetha ũkiuga nĩ gũcirekereria na gũkũ nja rĩ wacirekereria wĩna ũma nĩ cikwambĩte kũrũmarũma kĩndũ kĩega igĩcoka gũthiĩ kwĩhũnĩrĩria na kũndũ na gũkũ kĩ na gũkũ nja thengiũ mũno tondũ nĩ ndamenya rĩu ndawa ya kĩihũ nĩ ndamenya tondũ nĩ kwatwo kĩngia mũno nĩ ndamenya waya ĩno nĩ kũnjĩra Muthoni kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa nyũmba ya ngũkũ nĩ ũraihu wa nyũmba ya ngũkũ ũkoragwo wĩ very important na nĩkĩo tugaga kuma thĩ ta kĩndũ mita ĩmwe mwena ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ wa mbaũ ũnyitanĩte tũyo twĩtaga solid wall ũkoragwo wĩ wa mbaũ ũngĩenda o ũrĩa mbeca iria ũngĩkorwo nacio kana kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo mbaũ no ũhũthĩre off cut no wake rũthingo rwa mahiga kũringana na mũhuko waku na mwena ũyũ rĩ noguo tugaga nĩguo twakaga nyũmba cia kũrekeria cia matumbĩ koguo after 1 meter nĩ twĩkĩraga another 1 meter waya ndungu
na jeke ya kurigiriria predators iria twaridi uhoro wacio na kurekereria riera nigetha ringire wega na jirere yagiririo tugire rikaingira na riko ndaregeka atia na riko imari kuita indo ya tugire kuma hau haha tugaga ni rwembea ni twagwo ni gwikira another solid wall nigetha riwa ditikae gukira ringire kuria thini na nito iri riwa ni rikinyaga handu rigakira kogwo ni wega gwikira rwembea ruriko na no rukugiririo uhoro wa mbura kuingira na mweno ria wathutha tugaga no wega naguo gwikira gwikira area taya hava mita ya kurekereria ki ya kurekereria rera riria ringira ingira umite na kuria ya na guria tire mwalimu no jake ha horo solid wall na mafati no wake na mafati kulikana muhuko waku no maita maingi tuga mafati macio ri ringi ni magucagiriria rugari muingi ona koguo timoru no wake namo nyumba ya ngũkũ mũthoni nĩ ĩbataraga ũtheri ũtheri na ngũkũ nĩ rĩrĩte ndi kwoguo thĩinĩ wa nyũmba yaku ya ngũkũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ wĩ kũu thĩinĩ gatagatĩ-rĩ ũtheri ũrĩa wĩ kuo rĩ no ũhote kuoya ibuku na ũthome wega ũtekũgiginyana ũtheri ũngĩthiĩ makĩria ma ũrĩa wagĩrĩire-rĩ ngũkũ nĩ irĩanaga ũtheri ũngĩthiĩ thĩ ũrĩa wagĩrĩire-rĩ ngũkũ ciaku nĩ ciagaga gũkinya ona no ciage kũrekia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩ yagĩrĩire kwoguo gĩaka rĩ menya pati ĩrĩa tugire ya kũingĩria ũtheri nĩ ya bata mũno na waingĩra kũu thĩinĩ no ũhote gũthoma na ũtheri ũngĩgĩkorwo nĩ ũraga rĩ nĩ wega gwĩkĩra ibati rĩrĩa tugaga rĩo ya kũingĩria kĩ ya kũingĩria theri nyũmba ya ngũkũ nĩ yendaga nja nĩyo twĩtaga rani harĩa ngũkũ ciumaga ta kwana tarĩ gũthaka kana gwĩka kĩndũ twĩtaga exercise na haha no ho tugaga ngũkũ maita maingĩ no ũcurĩrie indo iria tugaga ta mboga na mathũkũma nĩgetha ũnine ũhoro ũcio wa gũkorwo ci mboeku ingiuga atĩ nĩ mboeku kwoguo no wega nĩ kaĩria kega karĩa ngũkũ ciũkaga gũthakĩra na kũngania rĩngĩ ta mĩrũri ya riũa no ndathoma ũndũ ũngĩ thiĩ na njoe nĩ kũrĩ kĩndũ ta ran na ndamenya nĩ gũkoragwo na ndamenya bata wayo na rĩu rani ĩyo rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ maita merĩ ma ũnene waku wa nyũmba nĩwona kwoguo nyũmba wa mĩrora teno rĩ ũmenye atĩrĩrĩ maita merĩ meyo rĩ nĩyo rani yaku na rani ĩyo rĩ nĩ yendaga nayo gũgĩthiũrũrũkĩrio na indo iria tugithia atĩrĩrĩ cia kũgirĩrĩria indo iria cikũmĩrehera mathĩna gũcimaramaria kwoguo no wega make sure rani ĩno nĩ wa mĩbenciwe nĩ wa mĩbenci wega mũthoni kĩndũ kĩngĩ kĩa bata thĩinĩ wa nyũmba ya ngũkũ nĩ kũmenya mũigana wa nyũmba ya ngũkũ kũringana na ngũkũ iria ũreka atĩa ũrenda kũiga nĩyo tugaga space kwoguo space rĩ tugaga ngũkũ ithano ngũkũ ithathatũ per square meter nĩwona kwoguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ square meter rĩ ĩrabatara waingĩria ngũkũ ciaku rĩ nĩ cigana ithano kana ithathatũ nĩwona tondũ ũngĩkĩria space yaku ũige ngũkũ nyingĩ nyingĩ kũringana gĩkĩro gũkĩria mũigana wa ngũkũ ciaku ngũkũ nĩ irĩanaga nĩwona kwoguo nĩ wega mũno ũmenyerere space yaku ĩratwarana na ngũkũ ciaku cigana atĩa tondũ space ĩyo noyo tũigaga gĩa kũrĩra na noyo tũigaga gĩa kũnyuĩra nĩwona kwoguo ũkĩiga ngũkũ ciaku gĩaka nyũmba yaku ya ngũkũ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ngũkũ ithano ibataraga kĩ space ĩigana atĩa nĩgetha ngũkũ ciaku itikanakinye handũ cirĩane kana nĩ ũĩkũrĩana cikĩrũmana kwoguo space nĩ very important ũgĩakĩrwo nyũmba yaku make sure nĩ wamenya atĩrĩrĩ ũraiga ngũkũ ikũmi irabatara space ĩigana atĩa na tugaga ũgĩaka tondũ gagĩtinda ũgĩcokera gwaka kuma gacuiria kanini kinya ngũkũ ya gimarari akanyũmba ya kũigana o ũrĩa kũringana na ithabu rĩaku rĩa ngũkũ tondũ ũrĩthiaga ũgĩkaga atĩa ngũkũ igĩthiaga ikĩnenehaga ya na nyũmba yaku ya ngũkũ kĩndũ kĩngĩ kĩa bata nĩ atĩ nĩ wega kũmenya atĩ ngũkũ ya nyũmba yaku rĩ ũgĩaka rĩ nĩ ũrĩhotaga kũmĩthambia wega tondũ tugaga kĩndũ gĩtagwo disinfection and especially mahinda marĩa warĩkia gũikara na ngũkũ ciaku rĩ maita maingĩ thĩ tũticieheragia twacieheria rĩ ũkamenya nyũmba ĩyo rĩ nĩ ũrĩhotaga kũmĩtheria wega
utai na madina maingi na nikio tugaga ni wega ko wina hinyari ugathondeka nyumba ngoroge ona ya gukorogwo ni njega nigetha warikia kuheria nguku icio ri no thambie nyumba yaku wega no me disinfect umihinge ikare wiki igire kana wiki thatu utarurare heke urarehe nguku ingi nigetha germs iria cingikorwo cirari kuo ri ciambe kugia na ihinda ria gwika atia ya gukua ku disinfect na ki ni kuri na dawa nyingi muno thini wa thoko kuringana na thoko ria wathiwera mukwenderia ri kwi na dawa nyingi muno iria cirahuthika cia kuraga germs no ni kuri na iria ci thoko iria ciri cia guthambia ki nyumba ya nguku muthoni umuthi guthoma ni twathoma no tareke twiririkanie twathoma atia ni tuthomirie uhoro wa site ya nyumba ya nguku iria twaririe uhoro wa east west orientation na nitumenyire bata wayo nigetha nguku giwari utheriti kaingire thini waki kana miruri iria mihiu ndikaingire thini wa nyumba ya nguku no ni kuri iria ikuingira muthoni kindu kingi twaririe uhoro wake ni uhoro wa gutherera kwega kwariera thini wa nyumba ya nguku na nitwacoka twaria uhoro wa utheri thini wa nyumba ya nguku ni wa bata muno na ni utheri ungihota guthoma na ndugie na thina thini wa nyumba ya nguku ikarite haria gatagati ni twaririe uhoro wa nyumba bata wa nyumba ni muno kugitira nguku kumanaga na uhoro wa kindu twitaga harsh weather conditions ni riua na mbura na indo iria cingiuka kumiananga na ni twaria riri muthonio kindu kingi twaria uhoro wakio ni twaria uhoro wa nyumba ya nguku giaka ni wega kumenya uraka nyumba onawe ungihota kuingira kuo no hote gutheria wega muthoni ni twaria kindu kingi na nikio kina nikia bata muno twaria uhoro wa uraihu wa nyumba ya nguku twaiga ni kuri na section ya gwakwo e solid na nitwaria section ile twagaga mite ngimwe ya kuhota kuingiria riingire wega no theri uingire na twaria uhoro wa ka part ka iguru haria rugongo ga kugiria kinya mbura na riua riingire na nyumba twaiga ni yagi nuguko ina uraihu wa mita igire na nuthu kinya mita ithatu nigetha nawe waingira kuu ri nyukota kurutira nyumba iyo yaku wira na njira iria yagiriire na spacing ya nyumba iyo ri twaiga wa ugiaka ni wagi nuguko ukimenya atiriri wake nyumba kuringana na namba yaku ya nguku koguo nyumba ina nguku space irabatara atiriri nguku ithano ri irabatara square meter one square meter nitakuga nguku ithano nguku ithathatu ciikarite hau ri na hena gia kunyuira na hena gia kurira ri ria comfortable mwarimu mire niĩ nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ndathoma ũrĩa njagĩire gwaka nyũmba ya nguku na nĩ ndona nyũmba ĩrĩa ngũthiĩ gwaka kũringana na ikĩro iria ciagĩrĩire na rĩu nĩ ngũtuĩka mũrĩmi mwega wa nguku na niĩ nĩ ndacokia ngatho na ndaiga atĩrĩrĩ o ũguo tũraranagĩria rĩ warĩkia gwaka rĩ nĩ ngũka kũrora nyũmba ĩyo ũrĩa waka thengiũ mũno muthoni ungirumirira mataro macio mothe ndakwira ri wigie mwako wa nguku ri mathina maria mothe ma mbura mathina maria mothe ma uici macio mothe ni waimanwo namo na kiria gigũthingata ri ni ati ni urihotaga gwikira ciringi nyingi muhuko tondu nguku ciaku ni irikuraga wega itari na mirimu na itari na uhoro wa gukua koguo ugakora atiriri kiria giothe wekira thini wa urithi waku wa nguku ri gitiri uragira tuhu ni kiricokaga thini wa muhuko wa muhuko waku ni uri ona matumbi maingi na juini uri endagia nyingi na matumbi na nyama ni uri endagia